Nĩndakũnyita ũgeni tabarĩra ĩngĩ njerũ na thaka harĩa tũthiaga na mbere gũgũtara ona gũkũnora gwakinya nĩ kũgĩa na mũciĩ, kũigithia na property ona maũndũ mothe mahutanĩtie na real estate. Ũmũthĩ ngwenda tuone njĩra cigana ũna ũngĩaka nacio o kuma container homes, interlocking blocks, modular homes, o nginyagia brick and mortar, na ndũkamake tondũ nĩ ngũkwerethera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ciothe nĩ technology cia mwanya ũngĩhũthĩra ũkĩenda gwaka. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya motaro ma valuer atũteithie kũmenya bata wa ikinya rĩa valuation ya property nĩguo gũgitĩra wĩigithia waku. Rekei twĩtĩkĩre tũrutĩrwo wĩra nĩ professionals. Ici nĩ ciana iria tũrathomithia, tũrarĩha tax, tũkarĩha ma lecturers nĩgetha matũthomithie. Tũtige ũhoro ũcio wa kũ-assume na ma handshake na kugaga Nancy nĩ mũrata wakwa reke ndĩmwenderie milioni 2 na tũtirĩ sure kana nĩguo katiguo. Na no tũgũtiga twamenya njĩra cia mwanya cia gũthakaria mũciĩ. Naguo thutha-inĩ nĩ tũkũrĩkia na kunanĩra iru na mũna ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩtũhe karũgano gake ũrĩa ahotire gwaka mũciĩ mũthaka. Na ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũrĩa mũngĩenjia karũgendo nake akũhotithie gũthakaria mũciĩ waku. So we work with you, interpret your dream and actualize it. Gũtirĩ mũndũ tũtarutaga wĩra nake. Gwenda tũrĩkanĩre thaa ici o gatene atĩ ũkuoya remote tu kuongerera thauti, na oho no twaranĩrie nenda-inĩ citũ ona ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyana. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũria mũno wĩra na bata wa valuer. Wakinya nĩ thoko ĩno ya real estate akoragwo arĩ ũrĩkũ? Kiumia kĩhĩtũku nĩ tũranjirie ndereti ĩno na ndĩrakũrehera mũtaaramu ũyũ wa bata. Aranjirie na gũtwĩra wĩra wake hasa akoragwo arĩ ũrĩkũ. Ona aratwĩra nĩkĩ na kĩ ũbataire kwamba kũrora ũtanauga property yakwa nĩ ya mũigana fulani. Reke tũthiĩ na mbere atwĩre nĩrĩ ũbataire gũcaria motungata ma valuer na bata wa professional valuation nĩ ũrĩkũ. Ona ũtanagũra kana kwendia property yaku nĩ tũthikĩrĩrie. Kĩndũ kĩngĩ nyonete nĩ njũĩ o profession nĩ ĩrĩ ũkora. Nĩ nyonete rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩendia property kana tũkĩgũra property. Makĩria nĩ tũkĩgũra tondũ nĩ tũgũragĩra our clients mũno tũkĩmanegotiatĩra. Ũkona mwendia wa mũgũnda ũcio kana nyũmba ĩyo agoka na valuation tondũ as we are driven by the valuation ĩrĩa yandĩkĩtwo, ithuĩ tũtiĩkaga guesswork. We do as per the valuation. Ũkona mũndũ nĩ arehe tũrehera value na tũkona value ĩno ti njega, na hihi mũndũ ũcio ekwendaga kũrĩha ena sources ingĩ cia kũrĩha. No rĩrĩa mũndũ ũcio agatua kwendia kana tũkorwo rĩngĩ project ĩyo ndĩnathiĩ through, twacokera the process rĩngĩ twĩke value igakorwo the value twahetwo nĩ 15 million and the actual value wayo ũngĩ arahe nĩ 8 million. Discrepancy ta icio rĩ mũndũ ekaga atĩa and what is my recourse? Aya kũngĩkorwo na discrepancy nene mũno rĩ, kwĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ kũripota. Nĩ kũrĩ professional body ĩtagwo Institution of Surveyors of Kenya kũrĩa valuers makoragwo registered. Gũkorwo ũngĩripoti valuer? No ũripoti valuer Institution of Surveyors of Kenya, na no ucoke ũke kwĩrire kwĩna bodi ya thirikari ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma valuation na wĩigĩrĩrĩku wa valuer ĩtagwo Valuers Registration Board na establishĩtwo under Parliament Act Cap 532.
na no uthie website-inĩ itũ ndĩ board member wa Valuers Registration Board reke nyambe ndikĩrĩ ũguo koguo no ũripote ũngĩkorwo kwĩna valuer ena misconduct. Na iyo body nĩ gũtũrora whoever you are wherever you are in Kenya. Whoever you are wherever you are as long as wina complain na ti mũcene tondũ no mũhaka ũgĩtũrehere facts ũtuonie maũndũ macio no korwo nĩ ũrĩhĩte valuer mũtigatũrehere ndwarĩhire valuer no oka kuga valuer nĩ ekire ũru ũkorwo ũrĩhĩte valuer na nĩ kũrĩ kĩwango kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩhwo under the Valuers Act nĩ kũrĩ schedule of fees. No heo discount ũmenye waheo discount wahĩtĩrio woka kũrĩa tũtigagũthikĩrĩria nĩ warĩhire valuer kandũ amũrĩhire wagĩrĩirwo kũrĩha kũringana na kĩwatho nwanyita rĩu koguo andũ amwe rĩ matirĩhaga professionals no mahĩtia moneka rĩ nĩ marenda gũka gwĩka atĩa gũtũripotera kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũkũragia wĩna receipt nĩ warĩhire agoro ndwakĩrĩhire communication agoro ndwakĩrĩhire rĩ ũragĩũka kũripota atĩa. Kĩndũ kĩngĩ tuonete nĩ especially mĩgũnda mũndũ akagũra mũgũnda na twĩna andũ aingĩ mũno maragũra mĩgũnda from the diaspora akagũra mũgũnda aka entrust valuer nĩ eka ũrĩa kwagĩrĩire agĩcoka gũka mũgũnda ũcio wĩna swamp mũgũnda ũcio ndũngĩakwo erĩtwo nĩ red soil rĩu nĩ black soil nĩ kwĩna mahiga. How do we know that? Ĩyo nĩ professional negligence ĩyo nĩ negligence ĩyo nĩ outright tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ndakũheire report atĩ nĩ red soil rĩ na waka ni black soil rĩ koguo nĩ kũrĩ channels icio cia kũreport icio nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdeal namo nĩgetha kũgĩe na wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa profession. Mĩrĩ niĩ no nyende warĩrie viewers citũ why ũkũmera okorwo wĩna kamũgũnda handũ kana nĩ gĩcagi kana nĩ important ũkorwo na valuation na valuation nĩyo mũsema ukweli o gĩtwĩraga nĩtũronire mĩgũnda ĩngĩ varavara ĩgoka ĩgatinia na thirikari ĩgatwĩra value na ĩyo tiyo value ta twerethere ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Haya valuation rĩ nĩ gũteithagia rĩrĩ number 1 ũkamba kũmenya thĩinĩ wa kĩwatho rĩ mũgũnda ũcio rĩ ũrũgamĩte ha tondũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo search nĩ tũgũraga map tondũ andũ aingĩ nĩ magũraga mĩgũnda kana makagũra manyũmba ũkerwo nyũmba nĩ ĩno no we ndũĩ kũmenya kana nyũmba ĩyo hau ĩrĩ nĩho yagĩrĩirwo gũkorwo ndanakorwo na ma incidences ũgathiĩ customer agakuonia ĩno nĩyo nyũmba ũkĩrora map rĩ nyũmba ĩ kilomita 1 kana kilomita 2 kuma harĩa wonirio nuona koguo nĩ wega mũno gũkorwo na professional nĩgetha agakuonia rĩu tondũ tũhotaga gũtaĩ maũndũ macio tũgeka search map tũgataĩ na harĩa wonirio ground ũcio nĩ ũndũ ũmwe so legally tũgakwĩra legal status ya mũgũnda waku kana nyũmba yaku. Number 2 tũgacoka tũgakwĩra kana harĩa ĩrĩ nginya mwakĩre ũrĩa yakĩirwo does it meet the planning zone areas tondũ ta rĩu rĩ no ũthiĩ wake ta rĩu ũgĩthiĩ wake nyũmba yaku ya gũikara industrial area rĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo gĩaka rĩu tũgagĩkwĩra zoning ya haha wagĩrĩirwo gũthiĩ floor cigana wagĩrĩirwo ũguo maũndũ ta macio ma planning tũgagũteithia na maũndũ ta macio tũgacoka rĩu tũgakwĩra kũringana na nyũmba ĩno mwakĩre wayo tũkarora nĩ ngũka ngarora structural he maũndũ nĩ nguonaga crack ngakwĩra haha ĩno nyũmba hena challenge koguo rĩu tũkarora maũndũ macio me mothe nĩgetha tũkahota gũkũhe value ĩrĩa yagĩrĩire. Wow Mary ndũnanjĩra ũhoro wa varavara niĩ nĩ nyonete na ndĩ na andũ aingĩ mũno mũndũ agũrire nyũmba kana akĩgũra mũgũnda na rĩu arerwo 20 years or 30 years later atĩ varavara ĩkagera gũkũ gwaku nyũmba ũgĩcoka kũrora valuation ĩrĩa ũrerwo nĩ thirikari doesn't make sense. What should they do? Nĩ kũ mangĩthiĩ maheo recourse? Rĩu rĩ thirikari wĩigĩrĩrĩku mũnene mũno na niĩ ndirutaga wĩra na thirikari no nĩ wega kuga thirikari nĩ ĩrĩ process hĩndĩ ciothe rĩrĩa yenda kũacquire henaga process twĩtaga compulsory acquisition koguo thirikari yagĩrĩirwo kũgazette ĩkagazette ĩkoiga kuma hana na hana broti ici ciothe nĩcio tũrenda kuoya tondũ nĩ tũrenda gwĩka atĩa kwaramia bara kana nĩ tũrenda gwaka stadium kana nĩ tũrenda gwaka thibitarĩ so number 1 nĩ gakorwo na process hakoragwo na ĩkagazetwo
ya Andũ gazeti aigana mathomaga Kenya Gazette Kenya. riu no amenya kuringana na kiwatho ri kwaga kumenya ri iyo is not an excuse. So do they talk to us? Taru nie mwene plot icio hau turatinirio ri ni matwaragiria ni mugukorwo mwaratitwo to ni meka kindu gitagwo public participation ni mokaga cibo wanyu ni ekuga na haha hena bara hena mubango wa maendeleo koguo moima hau magathi maka gazette ona ma gazette kuma hau mokaga mageka valuation ni kuri aruti a wira valuers a thirikari acio nio mokaga mageka valuation ya kindu kiria kiroyo gwaku na he maundu maria maroragwo tariu mugunda ungitinio na nuthu mugunda ucio tuke it's not usable he urio compensatagwo na ngikorwo hari hatinio ti hanene he urio compensatagwo nyumba yaku yoka ya momorwo tariu reke nguhe example ukithie Ruiru ri uthie Membri ri ithe hatire nyumba cia momorirwo hau niguo hagie na barabara kau ithe gutiri andu mamomorire block of apartments acio ni kurihwo marihagwo ukarihwo fully koguo kwina no kurihwo market rate kana kurihwo rate iriku aya riu kwina value wa thirikari waigua nduri satisfied ni kuri uria ungithie na private value waku muthie gwe committee nigetha mavalue aya meke atia maiguithanie no ni ga process koguo kwe gazettement kwe public participation kwe valuation na ni uhea nginya opportunity ya kuagiu uhoro wa value kana yo value we satisfied kana nduri satisfied na no uthie nginya igoti-ini dispute value yo no uthie nginya igoti-ini koguo matingioka no tukunyone ndiri na Asha, it's a process. No amenya angikorwo wakite haria designated already mundu uria wakwendeirie kana aria mari kuo tene ni mo ino yari bara ne ma compensatetwo ni tuonete nginya horo ucio barabara iria cirakondi gutinda ngicigweta ugakora already andu acio ni moi nginya bara ino ni ekite atia ni arihitwo ni thirikari koguo ti mugunda waku nikio riu urari kwaya professional igetha agakwira atiriri haha tigea haha ndukagure tondu haha already ona mapu cia tene ni cigukuonia already this is a designated road na kwe indo ingi cietagwo way leaves cia thitima cia mai cia pipeline maundu ta macio ni twagirirwo kurora way leave ukamenyaga mugunda waku kana ni hari way leave nigetha ukamihe distance iyo ni kuri riparian ni ugukorwo wina mugunda munene riparian iyo ni yaku no ndwagirirwo gukorwo ukimihuthira no nyende to emphasize uhoro wa way leave tondu iyo ni kindu nyonete andu aingi matiui thirikari owns the way leaves haria thitima ikugera haria pipeline ikugera icio ni cia thirikari ndirakugiria wike undu no ndungiaka nyumba hau ona ungienderia mundu ndungiendia angorwo wina mugunda wa eka 3 na hena way leave ya hafaneka mugunda waku ni 2.5 na beacon ni kuonagia kinyite haha so ni wega guceka and as I always say ni wega guceka na ni wega guthie kuona ground tondu ground indo ni different ground ni ndio msema ukweli thank you so much you know some professions tuikarite tawe turutite wira nawe over 20 years turutanite wira nawe but I find that professions imwe we are growing better and better like a good wine you know turathie twagirite kabisa tutanarikia Muthoni ni ngwenda kuga ati mundu wothe wina issue cia valuation bodi yo twaiga kuri agirirwo guka kuripota mutigatinde mukiuga ona thirikari ndituteithagia thirikari ni ikirite mitaratara ya guteithania na maundu ta macio Mary ni ngwenda gugucokeria ngatho muno na kuririkana na kuria turutanitie nawe na tukahota gugukinyira na ukatikira guka I'm humbled and thank you muno tugithie kurikia this segment no nyende riu take an opportunity wire eroreri aitu uria ungituteithia na uria tutagio ni guthie blindly you are a professional na you're here to help us wa mbere ungikorwo wina issue ya valuation ungikorwo ni urenda value no uhurire thimu no nguonanie na valuers all over the country utiri kundu tutari na valuers wa keri ungikorwo wina gathina ka valuation undu urenda guthie igoti-ini kana maundu ta macio no utu contact body yo njugire ati kwina valuers registration board na no uke na ni tuguguteithia nigetha tuhote gutatua mathina macio na wa gatatu rekei twitikire
turutirwo wira ni professionals. Ici ni ciana iria turathomithia, turariha tax, tukariha ma lecturers nigetha matuthomithie. Tutige horo ucio wa ku assume na ma handshake na kugaga Nancy ni murata wakwa reke ndimwenderie milioni 2 na tutire sure ka niguo katiguo. Asante sana. Thank you very much. Nĩ twathoma maũndũ maigana ũna ma mwanya na nĩ makwamba kũmenya wĩra wa value nĩ gũgũteithagia gũtua matua mega. Ũkehũga kũhũthĩra mbeca nyingĩ thutha-inĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ wahũthirie hau mbere, o hamwe na kũgitĩra wĩigithia waku. No reke njokie ciũria cigana ũna property owners aingĩ moragia. Wa mbere, atĩ nĩ rĩ property yaku ĩbataire gwĩkwo valuation. Anja nĩ atĩ nĩ wega gwĩka valuation hĩndĩ yothe urenda kũmenya market value ya property yaku mahinda-inĩ macio. Rĩrĩa urenda kwendia kana kũgũra, ũngĩkorwo nĩ urenda kuoya mortgage ona kana insurance, nĩ wega wambe ũkorwo ũkĩmenya thogora wa ma. Na ningĩ ona hĩndĩ ya succession. Kĩũria kĩngĩ, atĩ kana property valuation nĩ ũndũ ũmwe na property inspection. Asha. Inspection nĩ kũmenya ũrĩa property ĩhana, nayo valuation nĩ kũmenya thogora wa ma thutha wa kũrora indo cia bata ta location ona ũthii wa na mbere wa kũrĩa property yaku ĩrĩ. Valuation nĩ gũteithagia na njĩra ya gũgwĩkĩra due diligence ya bata. Kwa mũhiano kana nĩ handĩkĩtwo he bara ĩkagĩra hau mĩaka ĩgũka, hihi nĩ mũgũnda wa thirikari, nĩ hagekĩrwo way bridge ona maũndũ mega kũmenya mbere, nĩguo ndũkananjie gũthamio thutha-inĩ na gũthararia thayũ waku. Na by the way, maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra no ũke wabici citũ cia First Avenue na nĩ ũgũtũkora, nĩguo tũgũtwara ikinya gwa ikinya nginya ũteithĩke ũrĩa wothe ũrenda. Reke twaranĩrie. Gwenda tuoye kahinda gaka twambe tũnogore magũrũ o hanini, kana woe thimũ tũhũrĩre kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri, na wona twacokereria nguonie ũrĩa gũkĩte technology njerũ na cia mwanya gwakinya nĩ gwaka mĩciĩ ya kĩrĩu. Ndũgathiĩ hanene na ũririkane atĩ ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
ndacokia ngatho muno nginya hau tukinyite. Gwenda gukuririkania ati tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩ yaku. Ũguo wĩikarage wĩna wĩyathi ona nyota wa kũmenya na gũthoma maingĩ nĩ twacokereria. Ona o wothe eriragĩria gwaka mũciĩ mũrũmu mũthaka ũrahũthĩra budget njega ona ũrarĩka kahinda karĩa kagĩrĩire. Na tondũ nĩ tũmenyerete kuona technology itũrĩte matukũ maingĩ na ĩhũthagĩrwo o mahinda, rĩu nĩ gũkĩte ingĩ njerũ cia gwaka mũciĩ wa naihenya ona ũragitĩra marĩa matũrigicĩire. Na ũmũthĩ no binocular tũkũgucia tuone ĩmwe kwa ĩmwe technology ici nĩ irĩkũ iria twĩtaga alternative angĩkorwo ndũrenda gwaka mũciĩ na mahiga na thimiti ũrĩa tũĩ. Technology ya mbere ya kĩrĩu na nĩ ĩrahũthĩka mũno kũhe andũ wĩikaro na thogora mũbacĩrĩre nĩ container homes. Na nĩkĩ hihi? Nĩ tondũ gwaka mũciĩ wa mũthemba ũyũ nĩ kwa naihenya. Gũtihũthagĩra mbeca nyingĩ na nĩ wa gũtũũra. Nĩkĩo wonaga ene biacara aingĩ magĩcienderera. Ta rĩu container ĩmwe, igĩrĩ kana cigana ona kũringana na mũigana no ihũthĩke gwaka ona mũciĩ wa ngoroba, igemio ituo obici kana nduka cia gũkomborwo nĩ aruti a wĩra anini. Thikĩrĩria mawega mangĩ ma technology ĩno. Teknoloji ya mwakĩre wa container homes nĩ ithiĩte na mbere kũnyita thing'a na kũhũthĩka gwaka structure itiganĩte. Kĩrĩa method ĩno ĩkĩte nĩ kũrutithia ĩrutithagia container ici wĩra no nĩ ikoragwo na mawega maigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ nĩ ikuaga space nini tondũ ona wĩna handũ hanini tu no ũrehe container ng'ima na iganĩre kana ĩrengwo na gatagatĩ angĩkorwo space nĩ nini makĩria na bado ĩrutithio wĩra. Wa kerĩ, technology ĩno nĩ inyihagia kwananga kwa indo na ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Atĩa hihi? Tondũ yũkaga ĩ ng'ima ũguo gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene ũrabataranio. Na makĩria gwaka na container nĩ gwa thogora mũbacĩrĩre mũno no gwĩkagũithia thogora wa mwako tondũ ndũgũbatara aruti aingĩ a wĩra ona kana materials nyingĩ. Na nĩkĩo ona wonaga nĩcio ihũthĩkaga kaingĩ gũthondeka matuka. Arĩa makĩte na container ici to maũndũ macio ndakũgwetera maroraga. Ũma nĩ atĩ ningĩ nĩ itũraga mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ nditũ na cia hinya. Ũguo nĩ irũmaga thĩ wega. Tarũ ũngĩtua itua rĩa gwaka na technology ĩno no ũkore kĩoya kahinda ga gatagatĩ wa thikũ 15 nginyagia 50 kũringana na kĩrĩa ũraka. Ũguo kana ũraka mũciĩ wa gũikaraga, gũthiaga kũhurũka, mũkawa, wabici, nduka, container homes nĩ igũkũhingĩria macio, ikũhonokerie mathaa na ikũhonokerie mbeca mũno. Bisha ũgĩaka thingo na blocks ciraingĩrana wega ta mbete na kĩara. Ũguo nĩguo interlocking blocks ihuanaga ciakwo. Idesignagwo na groves na ridges iria icamanagia hamwe na gũtũma thingo ciakwo na mota nini ona kana ikaga kũhũthĩka kaimana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa blocks ici ikoragwo ihana onacio nĩ itũmaga mwako ũhũthe ũrĩke na ihenya ona ũthakare. Kĩrĩa ingiuga technology ĩno ĩkaga nĩ gũtuonia atĩ affordability na sustainability no ciũkanĩre hamwe na igũtige na kĩndũ gĩthaka wĩiguĩre maingĩ. Technology ĩno ya interlocking blocks nĩ tũmĩonaga kaingĩ ĩgĩaka thingo, paving ona residential homes na kũingĩrana kwa block ici wega nĩ kuo gũtũmaga ithakare na igucĩrĩrie maitho. Advantage ĩmwe nene ya interlocking blocks nĩ ũrĩa mũndũ ahonokagia mbeca
atekũhũthia quality. Ta rĩu rĩrĩa blocks ici ciathondekwo wega nĩ itũraga matukũ maingĩ na makĩria igatiga itinathũkia marĩa matũrigicĩirie tondũ ikimagĩrwo kũngĩ harĩa tĩri ũtukanagio na thimiti nini na gũthondeka block ici ikamba ikarekwo ciume, noguo no kũrehwo irehagwo saiti-inĩ na ikanyitithanio imwe kwa imwe. Ũthaka ũcio nĩ ũgucagĩrĩria maitho mũno nĩ ũndũ wa finishing ĩyo njega. Ũma nĩ atĩ mũciĩ kana thingo o yothe yakĩtwo na teknoloji ĩno harĩ ũrĩa yonekaga ĩ ya mwanya na ĩkendwo gũtinda ĩroreirwo. Approach ĩngĩ ya mwako nĩ modular housing technology. Ĩno nĩ ya mwanya mũno. Nĩ wona ũrĩa tũmenyerete kuona mũciĩ ũkĩrũgamĩra saiti-inĩ o kuma harĩa the foundation thingo ikarũgamio ona gũkagitwo. Rĩu ũrĩa haha gũthiaga icere cia nyũmba ĩno ithondekagĩrwo kĩganda-inĩ kĩmwe gwa kĩmwe, igacoka igakuo igathiĩ kũnyitithanĩrio mũgũnda-inĩ waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũguo? Na nĩ njũĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, mũthemba ũyũ gũkuo ũrehwo saiti-inĩ kaĩ ũhũthĩkaga gwaka kĩ? Ngwenda ũtege matũ ũigue ikinya gwa ikinya ũrĩa gũthiaga. Ikĩrĩria. Modular homes nĩ teknoloji ya mwanya mũno na nĩ ya mwanya tondũ mwakĩre waguo ũrĩa mũnene ũhanĩkagĩra iganda-inĩ. Thutha wa mĩena na mĩena ya nyũmba gũthondekwo, ĩcokaga ĩgabokerwo ngari-inĩ, ĩgakuo ĩkarehwo nginya saiti-inĩ, na rĩu hau nĩho ĩnyitithanagĩrio. Na tondũ wĩra ũrĩa mũingĩ ũrutagĩrwo kĩganda-inĩ, nĩ kuga project ĩno no ĩrĩke kahinda-inĩ ga ciumia cigana ũna handũ ha mĩeri. Na ti kuga atĩ tondũ nĩ irakwo na ihenya ndĩgũkinyanĩria gĩkĩro, aca ĩgũka ĩrĩ ya gũtũra no hote kũmĩrutithie wĩra. Advantage ĩngĩ ya modular nĩ atĩ ta rĩu rĩrĩa mwaka ũrathiĩ na mbere handũ na kwanjie kũra, mwako nĩ kũrũgama wambaga kũrũgama, no tondũ icere ici irathondekerwo kũngĩ ĩnduona nĩ hinya mwaka ũyũ ũrũgame, noguo gũtũma wendwo nĩ aingĩ. Kaũndũ kangĩ nĩ atĩ mwako waku ndũkũnegenera arĩa marigicĩirie tondũ maũndũ maingĩ marekĩrwo iganda-inĩ. Na kĩũria kĩnene hihi ũreyũria nĩ gĩkĩ: hihi nĩ ya hinya ĩno ĩrakĩrwo kũngĩ ndĩkũhurutwo kana ĩtwarwo nĩ maĩ na mbura na nĩ ĩkũrũma thĩ kweri? Anja nĩ atĩ ĩno nĩ teknoloji ya hinya mũno tondũ ona indo iria irahũthĩka kĩganda-inĩ nĩ iria ikinyanĩirie ikĩro. Modular yakaga mĩciĩ mĩthaka mũno ya gũikaraga, mathukuru, mathibitarĩ, wabici, mĩkawa, nyũmba cia toro cia arutwo o hamwe na commercial buildings. Ngĩrĩkia teknoloji cia mĩakĩre, nĩ wega ngũririkanie atĩ method ya brick na mortar ĩrĩa ithuothe tũĩ na nĩyo tũkoretwo tũkĩhũthĩra kaingĩ, noyo ĩtũrĩte ĩtĩkĩtio na ĩhoketwo nĩ aingĩ gwakinya nĩ kũrũgamia mwako. Yũĩkaine gũkorwo ĩ ya hinya ya gũtũra ona thaka. Nĩ yendagwo mũno nĩ arĩa maraka mĩciĩ yao ona ihithia a properties. Na kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, hihi aingĩ mamĩendeire kĩ? Wĩiguĩre na matũ maku nĩkĩ teknoloji ĩno ya brick and mortar yendetwo ũũ? Brick and mortar nĩ teknoloji ĩtũire ĩhũthĩkĩte gwa kahinda karaihu mũno. Nĩ njĩra ya kũhũthĩra mahiga na thimiti na kũrũgamia mwako o wothe, kana nĩ mũciĩ wa gũikarwo, thibitarĩ, thukuru, kanitha, ona structure ĩngĩ. Hihi aingĩ mamĩendeire kĩ? Nĩ tondũ mwakĩre ũyũ nĩ ũĩkaine mũno nĩ aingĩ, o hamwe na arĩa maũrutaga, na ũguo kuga kwĩna availability ya indo iria irendekana ta thimiti na mortar. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ hinya mũno teknoloji ĩno ĩtambie mwaki kũngĩtuĩka nĩ watuthũka. Nĩ weather resistance, kuga atĩ nĩ wĩtiragia rĩrĩa kwaura ona kwĩna rũhuho.
Ũndũ ũngĩ ndĩrabatara maintenance ĩyo nene, makĩria ũkĩringithania na material ingĩ cia gwaka, na wa mwanya aingĩ mendaga mwakĩre ũyũ nĩ tondũ nĩguo tũĩ na nĩ ũrĩ long term value, atĩ ona ũngĩkenda kwendia mũciĩ waku thutha-inĩ no ũgatigwo na kĩndũ kĩega mũhuko. Nĩtuona industry ya mĩako nĩthiĩte na mbere na kũneneha, na rĩu nĩ ĩratũhe option ũngĩcagũrĩra tondũ nĩ cingĩhĩte mũno mahinda maya. Ta rĩu wakoraga mĩaka ya tene twahũthagĩra o brick and mortar, no nĩ mareke twĩtĩkanie thoko ĩno nĩ cenjetie na tũtingĩeterera kuona ingĩ igũka mĩaka tũrorete. Nĩ wega ũmenye atĩ o technology yũkaga na mawega mayo, na nĩ we rĩu gũcagũra ĩrĩa gũgũkenia na ĩratwarana na mũhuko waku ona ũtakerira orĩ. Tũcerere wabici citũ kana tũhũrĩre thimũ na nĩ tũgũkwĩra maingĩ, reke twaranĩrie. Gwĩhoka nginya hau tũkinyĩte, nĩ ũthomete merĩ matatũ ona ũkamenya kaũndũ ũtaroĩ kana kwĩririkania. Ũguo ngwenda tũhũmũke o hanini tu no ndũgathiore mũtambo. Nĩ tũracokereria na kuona designs cia mwanya cia gũthakaria mũciĩ waku. Na tũrĩkie ndereti itũ na home owner ũmwe ũrĩa ũgũtwĩra angĩgũteithia atĩa ũngĩenda gũthakaria kana kũ-remodel wĩikaro waku. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia.
TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka o'clock. Dokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko. Na rwo boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakuwa kendo gĩothe. Cocktail Friday. Weka ngoma. Nitwacokereria na segment itu ya muthia na tuguthie na mbere na ndereti ya home owner umwe guku Nairobi uria tukoretwo tukiaraniria ibindi-ini icio hitukite. Ni akoretwo agitucorera mbica uria anjirie thabarĩ ya kugura mugunda, kwanjia gwaka, gwikirirwo thitima nginya mucii wake ugoka muoyo. Ni atwirite ati gakoretwo ge gathabarĩ kena irima na miikuruko. No wa mwanya ndangĩrira thabarĩ ĩno ona hanini tondu ni akeneire gukorwo na mucii wake. No umuthi reke tũrĩkie ndereti ĩno agĩtwĩra itemi rĩrĩa anyitĩte gwakinya nĩ gũthakaria mĩciĩ ya aingĩ na ũrĩa angĩkũrehera mucii waku muoyo no thaka. Reke tũigue. Coming now to how did I end up being an interior designer. Ngiuma wira toni twarikia nyumba riu ndina an assurance gutire landlord gari ha rent, and that was my now vision. You want to start your journey. Now I want to start my journey tondu riu ndina assurance wira woka utari muingi ndigwitio rent no ni nguona cia kuria. So I sat back ngeciria atiriri, what if thome wira wa interior design nigetha ndoka gwaku ri gakuhe a holistic solution igukuhe catering alafu wara heite itiraraniria. How niho ndadecidire I need to go back to school. Ngicoka cukuru college, you either go to UON, yes, kana the Evelyn College of Design, kana the UK, yes, enroll Evelyn College of Design. No riu ri ni maraiga ni mena interior designing course but they concentrate on fashion design. No ni ndakora turi atano kirathi na turathomithio ni arimu fashion tugika course for 3 years na tuki graduate. Riu hau niho riu ndakiingirire
head first. Riu hau niho wamenyire the way interior design operates. Yes. Wow. From drawings. Aha, nĩ mwarutirwo gũthoma drawings. Mĩaka 3 karĩkĩrĩka cukuru. Gatari umenye gũthoma drawings cia architect, gũthome drawings cia mechanical engineer, gũthome drawings cia electrical engineer, nĩgetha ũcinterpret. Tondũ we ũrathondeka thĩinĩ rĩ, waya cia thitima igerete kũ nyũmba ĩno. Na nĩkĩ atũma mwĩkĩre socket harĩa. Istadia harĩa. Kĩoro gĩkĩ kĩ haha nĩ. Koguo mwathomithirio from drawings all the way nginya colors na which chair goes where. Yes, from finishing materials. Ici taici ũguo materials. Different materials. Why would you want to put onyx and what are the properties of onyx vis-a-vis granite? Icio ciothe bao TNGs iria njega cia skirting, yes, iria njega cia cornice. Wow. Na flooring. Fantastic. So icio ciothe rĩu mũgathoma ũhoro wa, for example, wood and properties. Ũgathoma ũhoro wa stone and its properties. Which stone is porous? Which stone is non-porous? Twĩkĩre stones everywhere. Rĩu countertop yaku ndũngĩkĩra porous stone. No wĩkĩrire granite. Na granite nĩ cia mĩthemba mĩingĩ tondũ he factory made granite na natural granite. Yes. So gĩthomo kĩa mĩaka 3 rĩ, it is a lot of gĩthomo. So you learn your materials, including fabrics. What is usually inside a house? Finishing. You do your floor, you do your walls, of course you do your wardrobes, and then you do your ceiling, and you do your lighting. Na rĩu indo ta sanitary ware, cioro, bavu, mixtures, showers. Na rĩu ũcoke ũke soft furnishings. Soft furnishings, which now means curtains, sofa sets, rugs, and how to place them. It has been a beautiful journey. Let me explain. Hingo ciothe twanjia project rĩ, ikoragwo a project ya Nancy, ti ya Nyambura. And therefore tuoka tuona architectural drawings cia nyũmba ĩrĩa Nancy acoreirwo na twathikĩrĩria Nancy tondũ no mwaka ngũthikĩrĩrie Nancy ĩno nyũmba yaku ũkanjĩra in the process ndĩna twana tũtatũ nĩ twaĩnji ĩno tondũ remember nyũmba yaku angĩkorwo wĩ mature ciana nĩ kinyĩte teenage ti nyũmba ya ũyũ ũranjirie na ciana cia mwaka ũmwe. Even the interiors will be different. Even the color scheme is different. Even the materials you're going to use are very different. Mundu ena mwana munini, so a beginner's home and a mature home are different. Yes. There are things which obviously will be uniform. Tari flooring re. Flooring na nĩ to advise andũ mũno. Tiga wet areas re. Tiga tugerie mũno gũtiga gwĩkĩra tiles nyũmba. And I'll mention why. Nona wethe no ũgwĩhana kwanza gũtikĩrĩ heho mũno rĩu rumu ĩno tondũ nĩ wakoma na kwĩna heho ĩyo rĩ ũrahihia heho ĩyo hehu heho ĩyo hehu ultimately nĩ gakũ affect later in life lungs tondũ nĩ heho hehu right unless we recomendaga tuhũthĩre wood major places tuhũthĩre wood actually it's very cold na bedrooms tuhũthĩre wood yeah wekĩra tiles hĩndĩ ya heho no makorĩgĩra kĩraga wall carpet which will be very expensive for you to keep it clean even to maintain koguo from the onset ĩtĩkĩra gwĩkĩra flooring ũtakabate nĩ gũcenjia rũciũ tondũ nyũmba yakwa rĩ tũtiaka ũmũthĩ tũgacenjia rũciũ floor unlike curtains rũciũ nĩ ũkaruta wĩkĩre ingĩ kana carpet nĩ ũkeheria wĩkĩre ingĩ but flooring ĩkĩra the right floor bedrooms ĩkĩra natural materials na natural materials maita maingĩ tugaga nĩ wood kana what is today in the market called engineered wood. Yes. Tondũ nĩ imitation ya wood. It has a lot of 3/4 finish is wood. Onako nĩ magwĩkĩra some artificial but it's warm. Tondũ the idea is to keep the room warm. Interior designers tũheanaga quotation ithatũ. Tũheanaga quotation ĩmwe. Kũringana na ũrĩa ndĩrenda. Kũringana na ũrĩa twagũthikĩrĩria twaigua ũikarĩte financially. The minute twaheo drawings nĩ architect rĩ na watu engage officially with a contract tugeka kindu gitagwo concept tugukuhe ikoragwo computer-ini tondu architect atuhe 1D gakuhe concept iyo kuma concept iyo hau ri niho tukwirana atiriri tugwikira material ici kaneno twaheo quotation iyo ni yaku nigumiona nigukuteithia ku negotiate cost icio no menye ni ndikoya mbeca tuhe tips ithatũ mundu muciĩ aguthikĩrĩria amenye
okorwo ndayusite interior designer no gwikira thia akagura gitio na gigithaka akakira mucii ona curtain kwangania ni ndiyari thaka na thie ngathie ngagura nigetha riu tuhote kwanjia kuruta wira na professionals. Undu wa mbere, nyumba ya everybody is an individual. Nyumba yaku ni ya ndingioka nyumba yaku guthondekere nyumba ya mundu cio ngi. That's why we are designers. Na nikio tuguku engage we. Undu wa keri, turirikane tugiaka tukoragwo twi stretched on monies. Professionals aya tura engage ri tutige kucoka kumarora ta ni mbeca irora. Professionals are professionals. Twanjia gwitikira ati o mundu haria aigitwo ni profession yake. To appreciate profession yo no muhaka irihwo. Kindu gia gatatu twiyende. Kwiyenda ni kuga atiriri, ndige guthie ngirogotaga ideas. Let me be me. Nyumba no tondu ni nie ndirenda ri na ni ngwiyenda ri, o niguo nyendaga na o niguo ndirenda nyumba yo ihane, and therefore for me to get there no muhaka huthire interior designer. So we work with you, interpret your dream and actualize it. Gutire mundu tutarutaga wira nake. Space ninyi na space nene, kana ni kwa jiorajia gwaka, kana ni renovation yo urenda no kuraguria nyumba na ni nguru na no okay, it's okay. Ni urenda riu itwike space area we urenda na ni tweta mundu gwitwo architect na engineer moiga ruthingoro no tweherie ruru no twike ucio ni wira turutaga all the time nigetha riu nyumba yo tondu irari ya mundu uyu ri riu ngithiti yaku no muhaka yarie language yaku, it has to be you. Ona ingienda kuria njikaraga ni ndirenda gucenjia no uke unjita ni tukuruta na interior designer na matuteithie. Yes. Na ni tuonete nyumba nyingi igika makeover na igathakara. Kingiuga tiga gucokerie ngatho. Thank you muno ni gutuhe insights na gutwira horo wa interior design na mundu agituhurira thimu ni tukumuhe thamba ciaku tuhe rutha ati no mwaranirie nake nigetha riu ugiteithia andu aingi. Rugano ruru nima ruratuthomithia ati wina kioneki gia kiria urenda na wina mubango mwega gutire undu utangihingia. Hihi ni mariko we wagereire ugiaka mucii waku? No twende muno kuigwa kuma kuri we tondu wahota kumiriria andu aingi aria mareciria kwanjia kana makwamite o hanini tu. Twire kuri uri na no guka tuguka niguo tunanire iru nawe gibindi-ini giki ni tugukena. Riu ni kahinda kangi turore uria tungigemia micii itu tondu uria muthaka to uria wakitwo no ni uria tuurehaga muoyo. Reke tuge ati nyumba yakagwo na thingo, floor na ceiling, no mucii uthondekagwo na style, warmth na personality. Tondu wina decor iria thaka no ukore o kona ikiheana karugano kega. Ngwenda wone njira ici ni iriku niguo tuhote guthondeka micii iri tukenagia. Thikiriria. Mucii muthaka uthondekagwo o ikinya gwa ikinya, kahoro kahora, utari na ihenya, o nginya ukagema o biu. Na riria structure ya nyumba irathondeka foundation, niho decor na finishing yukagira na igatuma mucii ugeme ono heane rugano rwa personality yaku. Undu wa bata kumenya ni ati tamaka guthakaria mucii waku ona gutirabatara budget yo nene. Asha ukuhuthira mbeca nyingi atia na twi haha gugutara na gukuira thiri. Tathikiriria details ici wega na wone ni mano icenjie muhanire wa nyumba no tigwo na kindu muhuko. Haya, ajiana color palette. Ndiui kana ni woi ati marangi maria uracagura ni masetaga mudi wa rumu o yothe. Tariu soft neutral shades kana rangi wa gatagati-ini urehaga uhoreru, riera ria kunyita mundu geni, nacio accent colors ikarehe urikiru, mood wa energy ona personality. Tariu umani ati riria tuona thingo kana nyumba ihakitwo rangi mweru ni igucagiriria maitho makiria na gukahana ta gwikweru. Furniture ni kindu kingi gibata riria gwakinya ni uthaka wa nyumba. Handu ha kuingihia mucii na indo nyingi ni wega ugacagura o furniture tu iria irendekana na iraingirana na muigana wa space yaku na oho irutithie mucii wira. Rumu ibangitwo wega ni onekaga inene na yo iria ihuirio indo
kuma kona nginya kona yonekaga nini, na nikio kuiga toindo o tũrĩa ũrabatara gũtũmaga ũkaigua wĩiganĩire no kahota gũcora ona ũtekũhĩngwo. Thiri ĩngĩ ya bata itegũkũhitha nĩ lighting. Ũyũ nĩ ũtheri wa nja na wa matawa nĩguo gũtũma mũciĩ waku ũcanjamũke. Humbũragia dirisha o rũcinĩ kana wenderere curtains iria hũthũ nĩguo cikaingĩria ũtheri wega. Nakuo kwagĩa mairia hwaĩ-inĩ wagĩkinya, tukania ũtheri ũrĩa ũmũrĩkaga kuma ceiling-inĩ mũhoreru hamwe na floor lamps kana wall lighting nĩguo kũrehe kaũrugarĩ kau ka hwaĩ-inĩ na kaũhoreru kehowe. Nacio soft furnishings ta curtains, cushions, mĩgeka, mati, throw pillows na gacuka ga kwĩigĩrĩra wĩikare hau sofa-inĩ yaku ũhurũkĩte nĩ cia bata. Tondũ ta rĩu kwanja ũngĩtuĩka nĩ watukania tũmarangi twega, fabric ĩrĩa njega, ũrĩiguaga na meciria maku mahoreirio nĩ mũtukanio ũyũ wa indo. Wall decor nayo ĩkoragwo game changer. Ta rĩu wahiũria maitho maku thingo-inĩ cia gwaku-rĩ, nĩkĩ na kĩci nakĩo? Rĩu angĩkorwo itirĩ kĩndũ, nĩ wega ũrehe artwork, ũcurie mbica cia family, wĩkĩre icicio cia ng'emio ona kana floating shelves nĩguo ona gũkagucĩrĩria maitho atĩ o wakoraga kona nĩ ũrona kĩndũ, warora gaka kangĩ onako ge kĩndũ. Angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga mũciĩ muoyo nĩ greenery. Ta rĩu indoor plants nĩ irehaga rangi, cikongerera atmosphere thaka na igatũma mũciĩ wĩiguĩke ta wĩ fresh. Tondũ rĩrĩa warehe nature thĩiniĩ, bas onawe nĩ ũkuona ũrĩa balance ĩyo ĩkumĩra o wega. Nĩ makaingĩ tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ twa ũthaka nĩtuo tũrehaga ona ũtiganu mũnene. Ngwĩhoka nĩ waiyĩra design icio cia ũmũthĩ nĩguo cirehe gwaku. Niĩ ta Muthoni ngũkwĩra atĩ angĩkorwo he wĩra tũĩ na twendete nĩ gũcenjia nyũmba ĩgatuĩka mũciĩ kĩrorerwo. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda ũteithio, tũhũrĩre, nĩ tũgũka na team itũ ya iFundi Home Services na ithuĩ tũgũtige wĩna thayũ wa meciria. Nĩho tũkũhoreria tawa witũ ũmũthĩ. Nĩ ndakena mũno tondũ ndatiga nĩ wamenya technology cia kĩrĩu cia gwaka na ihenya ũngĩcagũra na ikũhonokerie mbeca o biũ. Na no ndakena nĩwe gũtigwo wĩ mũtare na wĩ mũigithia mũũgĩ. Thutha wa kũigua merĩ matatũ hihi ũtaroĩ kuma kwĩ Valua. Ndatiga nĩ womĩrĩrio na rũgano rwa kũgĩa mũciĩ atĩ onawe no gũkinyanĩria kĩroto kĩu wĩnakĩo. Nacio design icio twakuonio ũmũthĩ no ũcirehe gwaku na wone ũrĩa mũciĩ waku ũngĩthakara makĩria. Kiugi atĩ ũngĩ tiga ngũcokerie ngatho nĩwe gũtũma ona tabarĩra ĩno ĩthiĩ na mbere gũthakara. Twarĩrio twĩre nĩkĩ ũngĩenda kũmenya maingĩ thoko ĩno ya real estate na nĩ tũgũkũrehera o haha. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera wabici citũ cia First Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Reke tũcamanie kiumia gĩũkĩte no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ. Nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye. TV Muthegi wa rũrĩrĩ.